nĩ ndumo ya gũkũngũiya. Ndumo ĩno ĩkĩgarĩkwo nĩ arĩmi a kahũa a Thothaitĩ ya Thiriko Tetu Nyĩrĩ thutha wa bonathi ya ciringi 82 harĩ o kiro kwanĩrĩrwo kumana na kahũa karĩa magethire mwaka mũhĩtũku. Rĩrĩ rita rĩa mbere arĩmi manarĩhwo mbeca ta icio. Last year twaheanĩte na ciringi 75 na mwaka ũyũ twaheana 82. It is definitely an upward trend. Na tũtirĩ twaikara tukona mbeca ta icio tuonete. Kwendenda kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũrauga kahũa nĩ tũramunya, kahũa gũtirĩ kahũa karamunywo Thiriko. Ciana citũ nacio mũthĩ nĩ igũkena nĩ tondũ wa management ĩyo ĩrĩ kuo. Nĩ tũrutĩte haraihu tondũ twamire ciringi 30 na rĩu matukinya 86. Marĩhi maya mokĩte o rĩrĩ kũrĩ na ngucanio cia ũtongoria Thothaitĩ-inĩ ĩno gwĩtuĩka atĩ kũrĩ na arĩmi makonyete kahũa kao magĩteta atĩ matirona umithio. Ithuĩ tũtingĩmunya kahũa nĩ tondũ nĩ twetagĩra mũthenya ta ũyũ mwega twaheo ciringi 86. Kwoguo mũthĩ nĩ tũrakena tondũ twetereire kũrĩa nyama tũgarũrĩre matharũ. Nĩ mũndũ ũrĩ na ũteti akarenga kahũa gake agacoka ageta media. Ona kahũa nĩ kareka atĩ nĩ karamunywo na nĩ kangĩ arahanda no to nĩ akwenda gũthũkĩria arĩa marĩ gũkũ monekete kũrĩ mbara gũkũ rĩ gũtirĩ kahũa kareka atĩ karamunywo. Nĩ kũragĩte andũ ma kũdemoralize arĩmi aitũ na kuga atĩ kahũa gaitũ nĩ gathũkire nĩ kairwo tũtikuona mbeca. No ĩyo propaganda ya gũthũkia amemba aitũ. No ũtongoria wa Thothaitĩ ũtarĩte arĩmi gwĩthemana na haro icio na handũ-inĩ haguo metege harĩ kũmenyerera kahũa nĩguo mongerere kiro na wagĩrĩru wa kahũa kao. Kahũa kau gagĩtuĩka atĩ gakinyirie mũigana wa ciringi 100 rĩa ĩmwe no karutwo marĩhi ma loni na mbeca cia kũramata Thothaitĩ mũrĩmi agakinyĩrwo nĩ ciringi 82. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Monica Kagoni.